ũngĩkinya thĩka ona ũkorwo ũtarĩ na mbeca ũteithio no ũrĩa ũngĩgũteithia ithuĩ niĩ no njumĩre bara na ngũrĩhĩre ngari no ũhoro ũcio ũngĩtuĩka wa kĩrathimo kũrĩ nyũmba ĩno gũtirĩ ũndũ nguga tondũ ngwaragĩria o mũthenya ndĩmwaragĩria ũtukũ ngamwarĩria nginya mathaa mothe ngoragwo ngĩmwarĩria tondũ ndingĩhota gũtarĩria ũrĩa njiguaga tondũ nĩ ruo rũnene mũno mwana gũciarwo agacoka agathiĩ oro ũguo. Nĩ kĩeha na kĩgirĩko kĩrĩa gĩkoretwo mũciĩ-inĩ wa Michael Kĩmaru na Pauline Waithera makĩria ya mĩaka 20 kuma rĩrĩa mwana wao Gabriel Kamau aumagarire na ndaigana gũcoka na mũciĩ. Ithuĩ twĩna ciana 9 no the me muoyo na no ũmwe ũcio tũragĩcaria ũtakoragwo tũkĩmenya raini ciake. Ũcio aciarirwo mwaka wa 79 na nĩ mwana witũ wa kana nĩwe nduĩte my brother na akinyire kĩrathi gĩa 5 kĩremwo nĩ gĩthomo na agĩũka tũgũkũ tũgĩikarania ta ũrĩa andũ magĩikaranagia mũciĩ na tũkĩruta wĩra nĩguo agĩkinyire gũtuĩka mũndũrũme na rĩrĩa tuĩkire mũndũrũme nĩ acokire akĩnyitana nake na makĩona kũndũ mangĩthiĩ gũthukuma. Tũtio yarutaga wĩra kwao no arutaga wĩra kũndũ gwĩtagwo Wangigi na kũu mũciĩ kwa mũndũ no tũtingĩmenya nĩkũ tondũ tũtiagĩthiĩte kuo. Na nĩ augĩte rĩrĩa agoka thigũkũ oke na mbeca nĩ tũgathiĩ akanjerie kuo nĩgetha menyane na mũtumia ũcio na mũthuri ũcio. Rĩu tũtinagĩkorwo tũtiakorirwo tũkinyĩte hau hagũthiĩ kwa andũ acio mamwandĩkĩte. Na mwanake ũyũ witũ nĩ wa mwĩrĩ mũtheri ti mwaro na ti mũirũ nĩguo ahana na kuma kahinda kau athire nĩ kahinda kanene andũ arorete gũkinyia mĩaka 20 na rĩu ndũĩ mũndũ agĩthiĩ na kũrĩa athiĩ rĩngĩ nĩ acenjagia gĩthithi no ndacenjagia biũ angĩkorwo nĩ mũnoru nĩ ekũhana ta egũcenjia no ũguo ahana ndikuona ũrĩa angĩonekana arige. Rĩa mbere aumagara nĩ arĩ na mũtugo wa gũthiĩ na gũcoka na mũciĩ na kĩriga nĩ ũrĩa rĩu aterega gũcoka kana kũiguĩkana na kũrĩa atũraga. Athiĩ araninaga mwaka December 24 kana 23 agoka celebration gũkũ ĩrakoragwo ĩ nene na nĩ okĩte ta mĩaka 5 gũka ategũtĩra. Athiĩ January agoka o December, athiĩ January agoka o December no kuma mwaka ũcio mũthĩ auga 2-3 athiĩ na nĩ augĩte nĩ agoka gĩthurano nĩgetha thure mũthuri ũyũ wĩtagwo Kĩbakĩ. Ndokire rĩu akagũka rĩ kuma hĩndĩ ĩyo rĩ rĩu tũkĩambĩrĩria stress nĩ twambire kũgĩa na group ya mahoya na ciana gĩcoka nĩ ndĩ wa kanitha ithuĩ tũrĩ kanitha PCA na ndĩ mũtumia wa Gilead. Nĩ twathondekire kĩama kĩa mahoya na atumia na nĩ tũkoretwo tũkĩhoya mũno. Okaga akuĩte biũ ta mũndũ rainũka kwao tondũ ndakĩrĩ na mũtumia okaga na bagi agakenerwo nĩ ciana arĩa marĩ thutha wake megũkena mũno tondũ nĩ agĩũkaga na indo ciothe iria ciũkaga thigũkũ ta mũndũ rainũka kwa nyina. Hihi nĩ mũrĩ mwagĩa mweneni oro wothe wa kuonekana gwake? Gũtirĩ ũndũ wake ona ũmwe tũiguĩte atĩ kĩ tondũ ithuĩ ndiakwĩra tũkoretwo groups cia mahoya o kũmwĩtia tukiraga mwathani angĩkorwo nĩ mũndũ wa mwandĩkire agĩcoka akĩmũtua ta mwana wake kũgĩa na ihinda mwathani mwana ũyũ emenye nĩguo twĩraga mwathani
emenye tondu no korwo gwakinyire handu agikinya kwirigwo na meciria tondu mundu akiriganirwo ni kwao ndora tuonaga tariguo kuriganirwo ni kwao tutimenyaga hakinyire ha akiriganirwo ni gucoka na thutha horo wa gukua kana gutura muoyo ndu icio ni cia Mwathani na tutingitwira mwana horo wa gukua tondu gukua korwo ni gukua ri mwiri ni ungiri wauga mwiri wa mundu ni ugaga kuri undu mwaka wa 22 ni onekete Gitengera na kuma hindi iyo tutiritwo handu hangi onekete he mwanake wa mũciĩ wi haha mwana wa itherero mari nake na amutiga tondu ni acokire akimutiga agithie na kundu kungi undu we ni ndereba ndacokire matiacokire kuonana kuma hindi iyo marĩ na mwĩhoko muthenya umwe wa mĩthenya ni agacoka na mũciĩ tondu thamiri yakwa ni ri muoyo tondu kwi hindi ndarotete ngamuona kuma hau arugamia ngari haria kĩrĩa-inĩ ngona akuĩte anyitĩte mũhuko kũmuona kĩoneki-inĩ agakururia agakinya nginya haha na niĩ ngĩambĩrĩria kwĩra Mwathani nĩ thengio nĩ tondũ wa gũcokia mahoya ũguo niĩ nĩ nyonaga atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ agoka nĩ hoyaga deep mũno na ngarĩra no ũhoro wa gĩkuũ ta ithandũkũ ndirĩ ndona nĩ ingĩkĩrĩ ndona ithandũkũ ngĩhoya Mwathani andehere anjĩre rĩrĩ nĩrĩo rĩrathikire mwana waku no tondu rĩtirĩ rĩoka nĩ njũĩ nĩ agoka ici nĩcio ciugo ciao kũrĩ mũriũ wao my son Kamau tondu nĩ ngwendete mũno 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 no nyende ũcoke mũciĩ twaranĩrie tũrĩanĩre arĩa watigire matarĩkĩtie gĩthomo nĩ magũcayagĩra mũno makĩendaga gũkuona na nĩgetha mũtũrĩre wakwa thiĩ na mbere na gũkũ tũrorete nĩ ngũhoyagĩra mũno ngĩraga Mwathani akũirigĩre na akũmenyerere na thũ ĩrĩa akũnyitire nĩ njĩraga Mwathani amĩteithie gũkũrekereria na no tũkagoca Mwathani rĩrĩa ũgoka na tũmbararie rĩtwa rĩake tũkiuga wĩ Ngai mũnene gũtirĩ ũndũ ũngĩ ingiuga tondu nĩ ngwarĩirie mũno na njĩra ya kũhoya ũrĩa ingĩenda kuga no ndĩmwĩre angĩkorwo nĩ athire akĩgĩa na wĩra wake na akĩgĩa na mĩhang'o mĩingĩ none nĩ tũramũcaria one TV-inĩ nĩ tũraria ũhoro wake no ndĩmwarĩrie ndĩmwĩre etĩkĩre gũka o twaranĩrie gũtirĩ mũndũ ũmũgirĩtie gũcoka kũrĩa arĩ twaranĩria na tũgeithanie na bamĩrĩ yake ongorwo na bamĩrĩ ĩgĩũke twaranĩrie macoke kũrĩa matũraga rĩu tũtirĩ na ũru nake tũtingĩtinda tũkĩmwĩra atĩ no nginya ũikare gũkũ ĩĩ angĩkorwo nĩ aiguĩte gũtũra kũu arĩ nĩ tũmwĩtĩkĩrĩtie no muoyo amenye nĩ tũramwetha no twende mũno kũmuona na maitho maitũ hamwe na ciana ona arĩa marĩ anini tondũ marĩ anini arĩa meho rĩu na rĩu nĩ andũ matarĩ gũkũ mũciĩ me mawĩra-inĩ no mende mũno kũmuona ona ta mwanake ũcio wĩ hau ũgũka no ende kũmuona tondũ arĩ o mũndũ mũnini. My brother nĩ tũgwĩciragia mũno makĩria mahoya-inĩ family ĩno foundation itũ nĩ Gĩkristiano
koguo na mahoya-inĩ hĩndĩ ciothe nĩtũririkana my brother, tukauga o harĩa arĩ Ngai amũhutie na amũririkane mũno na makĩria mũrehe nĩgetha tũkenanĩre, nĩ ũndũ ona kĩrĩkanĩro kiugaga Ngai athaga kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ hamwe. Mũtumia ũyũ no arathingata ciana kwaga kũiganĩra citamenyithĩtie aciari kana andũ arĩa mamakoniĩ mena ĩrĩa marĩ. Korwo mwana amenya wendo ũrĩa mũciari akoragwo naguo nĩ wendo mũnene mũno, ingĩmera maririkane aciari na njĩra nene, ona tigetha mamũrehere kĩndũ ta monane maitho kwa maitho, tondũ ona korwo andehera kĩndũ ona kĩndũ kĩnene atĩa ndangĩhota kũruta wĩra ũrĩa niĩ ndĩmũrutĩire. No ngorwo kwĩ kĩndũ kĩa goro nĩ mwana, tondũ ona korwo mũndũ agĩa indo nyingĩ atĩa ndangĩciganania na mwana. Mwana nĩ kĩndũ kĩa goro mũno, nĩkĩo mwana wothe wathire gũthũkũma na ndainũkaga no ndĩmwarĩrie ndĩmũthaithe etĩkĩre ihinda rĩrĩ rĩathira rĩa kũhingwo bũrũri, etĩkĩre gũcoka mũciĩ nĩgetha maranĩrie na aciari, ti tondũ wa kũrehe mĩtu kana maguta kana kĩ, ũndũ wa kwaranĩria tu, tondũ aciari nĩ aritũhĩre mũno. Gabriel Kamau Kĩmarũ, waima kwanyu mũciĩ mwena wa Mũtũndũ Mũkarara kĩhumbo-inĩ Gatanga kaunti-inĩ ya Mũrang'a, wacokire ũgĩthiĩ kũ? Aciari aku marĩ na kĩeha na kĩgirĩko makĩenda tu oro kũmenya na kũrĩa ũtũraga, macokerere magĩe na thayũ wa ngoro na meciria. Gabriel Kamau Kĩmarũ, wathire kũ? Njĩtagwo Simon Kibe.